Githagathago-inĩ kĩa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratanyĩtwo mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, Samuel Mbugua na ũrĩa ũrĩ na wathe wa magũrũ arekorire gĩtirenge-inĩ kĩa maabitha borithi taũni-inĩ ya Naikuru. Na haha maabitha borithi maramũnyita na kwambĩrĩria kũmũnyamaria mbere ya mamũikĩtie ngari-inĩ na marathiĩ nake. Kuringana na wakiri wake Lawrence Karanja, gũtirarĩ na mĩrũrũngano ĩrathiaga na mbere taũni-inĩ ya Naikuru, no mahĩtia manene Mbugua arekire nĩ gwĩkora taũni-inĩ ĩyo na rĩu arĩ na cira. Arĩkia kuuma nĩ tũgũthitanga birithi nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩria kĩhoto gĩake kĩa mũndũ, mũno makĩria kĩa mũndũ wĩna wathe thĩinĩ wa mwĩrĩ wake, tondũ arahũrirwo na aratritwo ta mũndũ ũtarĩ na wathe na nĩ mũndũ moĩ, no nĩ marauga atĩ nĩ endaga ngumo mena nĩ mũndũ maratagetete kuma rũcinĩ, nĩ mũndũ maratindĩte makĩrũmĩrĩra. Mbugua no mwe gatagatĩ ka anake aingĩ arĩa maratũngirio morũrũ ma maabitha aya, ona thengia wa minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen kũiguĩka akĩgathĩrĩrio nyitanĩri ũrĩa ũrarĩ kuo mĩrũrũngano-inĩ gatagatĩ ka mũingĩ na maabitha borithi. Kwĩ borithi amwe mara-act tarĩ hĩndĩ ya wĩhũge, marakorwo mũndũ wothe marakoraga bara makanyita. Rĩu ona mwana manyita, mwana wa mĩaka 14 araire borithi arekerio thaa 7 kuma aranyitĩtwo ira thaa 4 cia rũcinĩ. Ciũria nyingĩ rĩu ikĩũrio ciĩgiĩ ũigĩrĩrĩki wa maabitha borithi harĩ kũgitĩra mũingĩ na makĩria njĩra iria mabatiĩ kũhũthĩra makĩnyita andũ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.